Ngatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umuthi ni makinya mathaa maria ngwiraga ni matabarira ya wonjoria na uthunduri uko kwa ceceni ya Inooro TV. Ngwiraga ndi mwonjoria namba imwe ng'ang'a wa Njoroge na muthenya wa umuthi nguceretie kaunti ya guku Nairobi nikuo tugucemania na mugeni twa muthenya wa umuthi agitwire uria etagwo na uria ekaga na niki giatuma tukorwo tukituika ageni ake muthenya wa umuthi. Namba yako SMS ni 22488 na hali ha Facebook ni Inooro TV na yakwa ni Ng'ash Njoroge. Eke nyingire ku tucemanie nake nigetha tukimenyana nake makiria na agitutaririe makiria cikonainie na kiria agithindurite. Tonyania hamwe nani. Good. Athuri muriega? Moro wanyu? No muraruta? Very nice. Good to see you. Riu ri tabiri na kumenya hihi ritwa riaku ugitagwo atia na nikio gikaga thiini wa muturire? Gitagwo Dr. Dominic Gitau. Gwitu ni Gatundu. No ndutagira wira guku Park Road, ngoragwo na clinic yakwa haha thutha uguo. Haria turutaga wira na ma clinic officers na nurses. It's a private clinic. All right, thank you very much. Riu ndagwa ni ndagitari no hota gwita ndagitari no tutinoka tondu maundu makonainie na urigitani uria ugikaga. Hihi no nyende riu tutaririe gitumitia giatuke ni tondu wa machini uthundurite. Riu no nyende utwire uria etagwo na irutaga wira na njira muthemba uriku? Thundurite engine itagwo hybrid gasoline hydraulic engine. Engine ihuthagira hinya wa maguta, that is hydraulic fluid, na hinya wa vetro, that is gasoline. Purpose ya engine hybrid engine iyo ni engine gari ikahuthira vetro nini tondu nirateithio ni hydraulic power. Rigitari no wahuthira ciugo ndito ndaigua gweta gasoline hydraulic he mundu ikuria muci utananyita niki waiga no nyende riu umuthathaurire marita macio marito wagweta na githungu ri uguo ni kuga ati na njira huthu? Hydraulic fluid ni maguta ta maria makoragwo njeki-ini maria mateithagia mundu oe njeki oe kuguru ngari ndito. Gasoline ni vetro iria muhuthagira ngari-ini, ni vetro iria ihuthagirwo ngari-ini, vetro ya kawaida. Riu ngari igatwarithio ni hydraulic fluid na vetro, koguo ikahuthira vetro nini. Ningumuonia ria system ino ihuthagira indo icio cieri. Machine ino rigitari irateithiriria atia kunyihia muhuthirire wa ngari wa maguta toguo wakora wakigweta hau rugongo? Machine ino irahuthira hydraulic fluid kuma gwi power steering ya ngari. Power steering ya ngari iteithagia ndereva kugata kuguru mwena wa urio na wa umotho. Ndereva akahuthira hinya munini kugata kuguru urio kana umotho. Riu hinya ucio wa hydraulic fluid iyo niguo uhuthagirwo gutwara kuguru urio kana umotho. Riu handu haro itware kuguru urio kana umotho, system ino igateithia itanatwara kuguru urio kana umotho ikamba igathiururukia kuguru kuu. Koguo riu fluid iyo igatwara kuguru left na right na round nigetha igateithiriria engine kuthiururukia kuguru. Koguo engine ikahuthira maguta manini gukira uria ngiahuthira kawaida. Kwitukira namba yako SMS ya 22488 andu ni maranjuria hatiri undu kungithie machine ino interfere kana ihingicane na thibidi ya ngari riria ngari riu ikire operation thiini wa barabara igithie? Ndingi interfere tondu hatiri handu irahutania na engine. Turahuthira power steering system ya ngari tukamba itanathie kuguru-ini steering-ini tukamitonyia system-ini ino. Koguo ndiri handu ira interfere na engine. Uria ngi interfere na engine no gutuma engine ihuthire maguta manini tondu engine irateithiririo kuthiurukia kuguru ni maguta maya. Akariu tukihoro wigie machine ino tutaririe niki inakio thiini wayo na o kindu kiraruta wira uriku nigetha ikinyanirie itanya na methugunda maria ukoretwo namo ukimithondeka? Machine ino murona haha ni nyamu itagwo compressor. Ungithie garage-ini cia ngari ni ukumikora ikihuthirwo kuhaka ngari rangi. Machine ino ina piston igiri mwena uyu na uyu ungi. Ithirukagio ni ka engine. Riria ka engine kau karathiururuka
piston ĩno yaingĩra na thĩinĩ ĩkaingĩria rĩera na rĩera ĩkaruta rĩera rĩu rĩgatwarwo handũ kamũtũngi-inĩ rĩgakompresswo rĩkahũthĩrwo kũruta wĩra ta wa kũhaka ngari rangi. No rĩu tũ-modifyĩte macini ĩno compressor ĩno handũ ha kũingĩra rĩera ĩkaingĩra maguta ma hydraulic fluid. Maguta maima hydraulic fluid, maguta ma hydraulic fluid maima pump-inĩ ĩno pump ĩ haha ũguo, handũ ha mathiĩ kũgũrũ-inĩ makamba makaingĩra system-inĩ ĩno. O ũrĩa ngari ĩrathiĩ piston ĩno yaingĩra ĩgatindĩkwo nĩ maguta nayo ĩno ĩkiuma ĩkaruta maguta ĩkamatwara kũgũrũ-inĩ makaruta wĩra ũrĩa makũrutaga mbere. System ĩno nĩ compressor ya kawaida tũ-modifyĩte handũ ha kũhũthĩra rĩera ĩhũthĩre hydraulic fluid. Nĩkĩ gĩa gũtindĩkĩrĩirie wone no nginya tũgĩe na macini ta ĩno ta bũrũri? Mũno mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa betũrũ ĩgĩte goro, ngona korwo ngari no ĩhote handũ ha kũhũthĩra ngari ya engine ya 15cc, korwo ngari ĩyo no ĩthiĩ na ka engine kanini ĩna kĩndũ kĩramĩteithĩrĩria, ngĩona nĩ ũndũ ũngĩkorwo wĩ mwega. Ningĩ ndarora ngari ta marori maya manene ũguo, nĩ ũkũhota kũgata ũkĩhũthĩra power steering, nĩ ũkũhota kũgata na kara steering ĩyo, no engine ĩtagũthiĩ na mbere ndũngĩhota ona kũgata kĩrori kĩu. Rĩu ngĩona hinya ũyũ wa gũtwara kũgũrũ ũrĩo na ũmotho no ũhũthĩrwo gũtwara kũgũrũ kũu, gũthiũrũrũkia kũgũrũ, no ũtware kũgũrũ ũrĩo na ũmotho na gũthiũrũrũkia na hinya ũcio wa maguta ma hydraulic fluid, na ngĩona ũndũ ũcio nĩ ũgũteithĩrĩria ngari ĩhũthĩre betũrũ nini. Right. Thaa ici ndĩrona macini ĩno ĩ nja wa ngari na ũngĩrora mũthondekere wa ngari thĩinĩ wa bonnet, gũtirĩ handũ ĩngĩkĩrwo kana ĩngĩfixwo. Hihi ũrabanga atĩa nĩgetha ũtigĩrĩre atĩ macini ĩno ĩkorwo ĩ thĩinĩ wa bonnet ya ngari na ĩkorwo ĩna hayo ũndũ atĩ nĩ ĩkũhũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Rĩu haha tũmĩkĩrĩte haha igũrũ nĩ ũndũ wa demonstration, kuonania system ĩno no ĩrute wĩra. Mũthia wa ũhoro ndĩrenda kũgeria ũrĩa tũkũ-partner na thirikari ya Ministry of Industrialization na we partner na kambuni ya ngari, kambuni iria ithondekaga ngari, moe ngari o ĩmwe, ngari existing, system ĩno ndĩra need engine nene, engine ĩnyihio nĩ ĩkũhota gũ create space ya system ĩno, na system ĩno yathondeketwo ya rĩera ndĩgũthondekwo gĩkorwo gĩ kĩnyamũ kĩnene ũguo, gagũkorwo kĩ kanyamũ kanini kangĩ fit thĩinĩ wa space ĩrĩa ĩgũ-creatwo nĩ ka engine kanini, na ndĩgũ-connectwo kũgũrũ nja ta ũrĩa tũ-connectĩte, ĩgũ-connectwo drive shaft-inĩ. Yani my idea nĩ Kenya ĩgĩe ngari yayo ta ũrĩa President Moi ageretie gũthondeka Nyayo car, no ndĩa-succeed tondũ nda-partner na kambuni iria irathondeka ngari already. Rĩu matumaini yakwa nĩ kũ-partner na kambuni iria irathondeka ngari, tũthondeke ngari itũ gũkũ, public participation, public ĩrute mbeca, public yenyewe ĩgũre shares. Nĩ marĩcire 200 billion hĩndĩ ya Safaricom, I believe no marĩcio na bilioni 500 twĩgĩre industry itũ ya gũthondeka ngari ici na tũtuĩke industrialized overnight. Tũgĩ tũrĩkĩrĩrie no nyende kũmenya rĩu ũhoro wĩgiĩ patenting. Hihi nĩ ũgĩ-patentĩte macini ĩno yaku nĩ tondũ wa tũrĩa neme kana andũ arĩa makĩiyaga meciria ma andũ arĩa angĩ? Nĩ tũthiĩte kũndũ gwĩtagwo KIPI, Kenya Industrial Properties Institute, na tũkaheo certificate ĩtagwo utility model. From the utility model nĩguo ũcoka gathiĩ the next step ya kũheo patent. But as of now nĩ tũhetwo nyamũ certificate ya utility model, we are protected, the system is already protected, ndĩngĩiywo. Right, na kĩa mũthia biũ ndagĩtarĩ no nyende ũnjĩre ciugo ciaku cia mũthia kũrĩ mũndũ ũrĩa ũrakwĩrorera na ningĩ kũrĩ thirikari itũ ya bũrũri tũkĩrĩkĩrĩria. Mũndũ angĩgĩa na ka-idea ta gaka, especially kara involve ũndũ wa mechanical, he andũ mandeithĩtie mũno, metagwo KILD, Kenya Industrial Property Institute. Angĩthiĩ kũu nĩ agũkora Professor Gatebe, nĩ agũkora technician wĩtagwo Nyatich. Nĩ mandeithĩtie mũno thĩinĩ wa kũ-develop macini ĩno. Na rĩu the next step nĩ ngũmwĩrĩte kabere nĩ ũrĩa thirikari ingĩenda ĩtonyerere nyamũ ĩno, Ministry of Industrialization, na ĩtwethere partner wa ngari wa mathondekaga ngari, tũhote gũthondeka ngari ici gũkũ, tondũ gũtirĩ ngari ya mũthemba ũyũ thikũ ici gũkũ thĩ. Ngari iria ciĩkuo ikoragwo ci hybrid electric, na ĩyo nĩ nindaga maũndũ maingĩ, ma battery, ma generator. Ĩno ndũrĩ kĩndũ ũra need, system ya power steering ĩrĩ oroho,
ura need oka gadgets ga gutuma ngari ithiururuke maguta mathiururukie kuguru left, right and round. Thegio muno rigitari ni tondu wa wira waku mwega muno urakiruta ndagitari Dominic. Asante sana ni tondu wa macini yaku njega ugithindurite na ugithi na mbere na ku advance na makiria nigetha tutigirire ati ni twathondeka ngari twita bururi. Asante sana. Miroreri ngwiciria ni wakirorera rigitari ucio uri agithondekete macini ya mwanya. Ni rigitari wa andu rori kwa mahinda maya ararigita mirimo ya kunina mathina ma uhuthiri wa vetoro nyingi kuhitokera macini twakiona agithindurite. Ngwiraga wira wakwa no kurehera andu no kona magatukunduna meciria na ngwiciria maabitha a thirikari nimweyonera nimweiguira ikinya ni rianyu. Na hau niho tugutirira tabarira itu ya muthenya wa umuthi. Aikari akuria mwena wa Gatundu umuthi ni nyumu kwamukira ngeithi na handu-ini ha timu yothe ya tabarira ya wonjoria muthenya wa umuthi itongoretio ni muhuri wakwa wa mbica ugwitwo Mbogua orodumwe na ndereba wakwa ugwitwo Muriithi. Ngatho cia mwanya muno makiri tucemanie kiumia giukite oroha mitambo-ini ya Inoro TV. Nituthie na mbere na gwetha indo ngwiraga ndi mwonjoria namba imwe Ng'ang'a wa Njoroge. Ni ngatho cia mwanya.